Onjoria sekta-inĩ ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda nĩ amwe ya onjoria arĩa mathiĩte na mbere na kuguoyohio nĩ kuongerereka kwa hau cia kĩũteti bũrũri-inĩ, ũteti ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩrũrũngano mĩhiũ na ĩrĩa yatinda ĩkĩhanĩka ũmũthĩ. Onjoria aya marauga wendia wa mĩgũnda wambĩrĩirie gũtharara hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 warĩ gacũmbĩrĩ-inĩ, gĩthurano kĩa mwaka mũthiru gĩkĩmatindĩkĩrĩria kona-inĩ, na rĩu ũrorete gũtharara makĩria kũngĩkinya mĩrũrũngano ya mũng'ethanĩro ndĩkũrũgamio. Biacara nyingĩ thaa ici nĩ cihingĩtwo, thaa ici andũ aingĩ mahingĩte mawĩra mao, na of course mahinga wĩra nĩ kũmaanisha gũtirĩ mbeca makuona, na maga kuona mbeca matigũka kũgũra mĩgũnda na broti. Mĩaka ĩtatũ gũtirĩ maũndũ maingĩ mekĩkĩte, na rĩu tũngĩthiĩ na mbere ũguo ona economy ya bũrũri ng'ima ũguo, tondũ kambuni ici citũ nocio irĩhaga magoti. Koguo rĩu kambuni ĩngĩ affectwo mũno ona magoti ndĩkũhota kũrĩha, na ningĩ ona mbia thĩinĩ wa mĩhuko ya mwananchi ciahota gũkorwo cikĩaga mũno, na nĩo tũrategemea moke ma invest na ithuĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Greatco Properties Peter Mbũgua, mũtongoria wa bũrũri William Ruto abatiĩ kwaranĩria na mũng'ethanĩro na gwĩtĩkĩra kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho nĩguo kũnyihia morũrũ ma biacara nyingĩ gũthũka na imwe kũhingwo. Atongoria aitũ matongoretio nĩ mũgathe William Arap Samoei Ruto na the opposition leader marie hamwe, at least moke na kihonia ya kuhota guteithia the country kana wananchi, kana tu wananchi ithuĩ tu nomo, nigetha maũndũ maya ma maandamano, maũndũ ma unrest moke mathire. Mbũgua augĩte gũtirĩ na biacara ĩngĩhota kwĩyũkĩrĩria kũrĩ na ngũĩ, akiuga ũtonga wa bũrũri ũrĩ hatĩka-inĩ, amwe aigithia aingĩ rĩu matirĩ na ũhoti wa kũrĩha magoti kumana na wonjoria wao gũkobobana. Kũringana na ũguo ũrona thaa ici tũraria atĩ ningĩ nĩ kũracoka gũgakorwo kwĩ na ngũĩ gũkũ na gũkũ, ũgakora ningĩ siasa nĩ iranjia kũhiũha. Nĩ tũrona mũno makĩria kĩũndũ kĩu kĩahota ku-affect biacara, na nĩ tũrahoya political leaders maikare thĩ me hamwe, maiguane nigetha bũrũri witũ ũhote gũthiĩ na mbere. Rĩu aigithia marahoya thirikari kwambĩka mĩtaratara ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ, o ũndũ ũmwe na gũthondeka rĩera rĩa onjoria nĩguo gũteithia biacara nyingĩ kwĩrũgamia na gũtura mĩeke ya mawĩra. Mũtu na maguta na indo iria ingĩ ciothe na economy kũmĩagĩria, maũndũ mau mothe matingĩikũrũka thĩ kwĩna inegene rĩrĩa rĩkuo. Koguo kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũiguana, marie na manine maũndũ mau mothe marathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.